Kambuni yake ĩtagwo Mungus Mungus, eh. Property Cares. Mungus nĩyo nĩyo kaihũ. Nĩ kĩihũ kana Mungus nĩ kĩ? Mũguci ti kĩihũ. Nĩ kĩ? Kamũcoroge. Kamũcoroge. No kaihũ ga gĩthaka. No kaihũ. Ngũria Elda Mungus. Na Gĩkũyũ Mungus nĩ kĩ? Niĩ njugaga nĩ kĩihũ. No kiuga gĩthaka. No kĩihũ ti kĩrĩa kĩ mũting'oe mũraihu kĩrĩaga Nĩkĩo kĩu kĩrĩaga ngũkũ. ngũkũ. Ĩ tikĩo kĩu, Nĩkĩo tikĩo kĩu. Mungus we. Nĩkĩo kĩu. Thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 16 wĩ mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM tũkĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Niĩ njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Niĩ na niĩ ngetwo Henry Kissinger. Na nĩ ngetwo mũkuhĩ wa Maina. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ atatũ ũguo nĩ tũrenda gũikia maitho ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrarĩ kuo, kĩgomano kĩrĩa kĩambĩrĩirie mũthenya wa Jumatatũ gĩgĩthiĩ wa kerĩ, ona ningĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrarĩkire mũthenya wa ira, kĩgomano kĩrĩa kĩaharĩrĩirio kana kĩraharĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ya mĩcara gũkũ bũrũri-inĩ, Salary and Remuneration Commission, kĩrĩa kĩrarehete hamwe andũ a kuma thĩinĩ wa rũhonge rwa thirikari ona private sector nginya kuma civil society ona nginya andũ a makanitha kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũyũ witũ, especially ũhoro wĩgiĩ mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari. Na nĩ wega tũkĩambĩrĩria kũmenya aruti a wĩra a thirikari nĩ 960,000. Na ũmwe wa maũndũ marĩa maraumĩrire thĩinĩ wa mũcemanio-inĩ ũcio nĩ atĩ no nginya tũ bite the bullet, ũguo nĩ kuga no nginya tũtue matua marũmu na matua marĩa mategũkorwo popular, no no nginya aruti a wĩra a thirikari manyihanyihie na no nginya tũgũithagũithie mbeca iria tũkoragwo tũkĩrĩha aruti a wĩra a thirikari. Na Njogu wa Njoroge mũthenya wa ira no nĩ ndereti ĩno ti hĩndĩ ya mbere ya kũrĩa ĩkĩyumĩria ũhoro wĩgemaine na kũnyihia gharama thĩinĩ wa thirikari. Na andũ a mbere arĩa moka makĩhutia Njogu wa Njoroge nĩ arĩa kũratuĩka mena maratathi ma ngungo na makoretwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa thirikari, makoretwo makĩheo mbeca kũgerera igoti rĩrĩa mũkenya akoragwo akĩrengwo o mũthenya o mũthenya. Na Kissinger mũthenya wa ira nĩ augire ona Deputy President Rigathi wa Gachagua akĩrĩ na ũcamba mũingĩ, tugaga he is a truthful man. Ona Njoroge ngwĩciria arĩ kũndũ kũu. Na araugire thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wothe Njogu wa Njoroge, ũhoro wĩgemaine na maratathi ma ngungo, ndiũĩ kana nĩ ũkĩhoteka. No aiguire ũrĩa akiuga Rigathi akiuga nginya andũ amwe me hakuhĩ nawe mũtongoria wa bũrũri marĩ onamo marĩ onamo. Na before tũthiĩte na mbere Njogu wa Njoroge rĩ, take ũrĩ mũndũ wĩtagwo Kissinger athake mĩario ya Riggy G. This issue of fake certificates, I think it's a quick win for us. I think it's a quick win, Your Excellency. If we make a decision to get rid of all the fellows, all the characters, fake certificates, probably we could knock 10,000 people from the wage bill and recover a million or two. But Your Excellency, hiyo kibarua ni ngumu, sijui utaanzia wapi, kwa sababu sioni mtu mwingine akiwezana naye. It requires a decision at your level and I don't know who will help you. Because unajua wewe ni mtu wangu, lazima nikwambie ukweli. Watu wengi wako kwa serikali, wengine magavana, wengine heads of department, wengine wamekaa huku, wengine wamekaa na wewe hapa. Makaratasi yao iko dosari. So you will have to make a decision, na sijui nani atakusaidia. Maybe Musalia ataweza because nilimuona ADD pale akisoma, hata mimi nilikuwa pale. Na unajua mimi rais, hii maneno ya makaratasi sishughuliki sana naye because mimi sitaki kwenda hiyo barabara ya kwenda River Road. Mimi natosheka na ile kidogo niko naye. Kwĩragwo akĩgweta ũguo hata wengine wamekaa pamoja naye. Arĩa andũ marotetwo. Kwĩragwo an old woman is always uneasy when dry bones are mentioned in a proverb. Atĩ mũtumia mũkũrũ nĩ aiguaga na kawasiwasi thimo ya mahĩndĩ makũrũ magwetwo. Koguo tokorwo kũrĩ arĩa tũrarĩ thĩinĩ wa horo ĩyo, tũrakorwo na ndĩrakiuga nũ, tũrakoretwo twĩna kawasiwasi, tũrakĩigua wengine wamekaa pande ile, Wengine wako pande hii. wengine so Wako hapa pande karibu. hii nĩ kũrĩ andũ marĩ matindĩkana nginya na magoti, tiga nĩ magoti mateithirie Matingĩrĩ harĩa marĩ. matingĩrũgamĩrĩra na ithuĩ aya angĩ twĩ mwena ũrĩkũ? Na ngwĩciria ikinya rĩrĩ rĩa ũhoro wĩgiĩ na kũnyihanyihia ũrĩhi wa mbeca iria thirikari ĩrakorwo ĩkĩrĩha. Ikinya rĩmwe na rĩrĩa rĩroirwo nĩ president na mũndũ wothe ũthiĩte ribarori nĩ ũyũ wĩna maratathi ma maigĩrĩra nĩ ũĩ koguo mbeca iria ũkoretwo ũkĩakwaya kana wĩnacio kana ũtonga ũrĩa wĩnaguo ũkoretwo wĩ wa maigĩrĩra. No reke tweherere nginya ona maratathi macio tondũ rũhonge rwa DCI na EACC nĩ rũkũruta, but the big conversation ĩrĩa ĩrarĩ thĩinĩ wa Bomas na ĩrĩa ĩrarehetwo nĩ SRC na mũndũ ũrahotire kũmĩruta wega biũ nĩ Mheshimiwa Moses Kuria. Aroiga nĩ tũkũrigwo na no nginya twĩyũrie twĩ bũrũri, angĩkorwo andũ mirioni 1 maroya mbeca iria ciothe twarĩha magoti harĩ ciringi 100, andũ mirioni 1 maroya ciringi 41, andũ mirioni 1, mirioni 1, igatigara ciringi 60, 50 na na ithatũ. Maroya 47%, sorry, 47%, andũ mirioni 1 makoya harĩ ciringi 100 rĩ, mũkoya ciringi 47. Cigatigara 53. 53. Andũ mirioni 33 nĩo marainu maragayana ici ingĩ. Ici ingĩ nĩcio ikũmateithia barabara, ici ingĩ nĩcio ikũmateithia ndawa. Nginya Moses arakinya handũ aroria, niĩ ona ndikũria andũ aya mirioni 1 tondũ nĩ mwĩra mahetwo na mũcara, ngũria aya mĩrongo andũ 53 million thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, nuthu cia mbeca iria cirogotagwo rĩ irakuo nĩ andũ mirioni 1 nĩkĩ? Inyuĩ andũ 53 million mũgatigwo mũkĩgayana kĩrĩa 59 53. 59% ya mbeca iria irarogotwo, which is very unfair. Na koguo rĩu nĩ hĩndĩ gũkwambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ na nĩ njũĩ raia nĩ kũnyita mbaru tondũ nake Mheshimiwa Ruto aroigire nĩ gwĩka decisions iria ciĩ very unpopular, no nĩ gũcoka iteithie thutha-inĩ. Thutha ya Now thĩinĩ he nyamũ ĩtagwo staff establishment thĩinĩ wa thirikari, na yugaga atĩ thĩinĩ wa thirikari andũ arĩa technical, andũ arĩa mathomeire wĩra ũcio ũrĩa thirikari kana kambuni ĩyo ya thirikari ĩraruta, makorwo me 70%, nao 30% nĩ support staff, nĩ ndereba, nĩ messenger, nĩ aya angĩ na wega na no rĩu thaa ici tũkĩrora gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Andũ arĩa nyinyi makĩria thĩinĩ wa thirikari nĩ acio technical, arĩa aingĩ nĩ arĩa support. That means kawĩra kangĩrutwo nĩ mũndũ ũmwe kararutwo nĩ andũ ta 10. Ta rĩu reke ndĩmũhe example njega. Tũrathondeka ngari ya Kissinger, koguo rĩ ĩno nĩ ngari tũrenda makanika. Aya makanika nĩwe ũkũrora ũyũ, no tũkwenda makanika na mũndũ wa waya. No ngari ĩno ĩgũthondekwo nĩ makanika na mũndũ wa waya, no nĩ tũkũbatara mũndũ wa gũkĩmahe cai, nĩ tũkũbatara messenger gĩra haha, Kĩna na kĩna. Nĩ tũkũbatara mũndũ ũrĩa wa harĩa kinya kinya Mũndũ wa rĩngĩ moko. kinyũkia kinya rĩngĩ, nĩ tũkũbatara ũngĩ wa kũgucia baibũ maguta na baibũ nĩgetha atuĩre harĩa kaburaita kana ekuga. Ningĩ nĩ tũkwenda mũndũ ũkwandĩka tũindo ĩ nĩkĩ Nĩkĩ kĩrabata kĩrahũthĩka, nĩkĩ kĩrahũthĩka. Ũgakora technically tũ andũ aya erĩ nĩ mangĩrutire wĩra mena mũndũ ũngĩ ũmwe. Ũmwe, ehe. So ũguo nĩguo thirikari ĩroiga na ĩgũkorwo ĩgĩka. Nĩ tũkũrora na nĩguo Moses Kuria aroigire atĩ mheshimiwa aroigire nĩ mekũthiĩ thĩinĩ wa ndundu ya ministers, establishment iria ciĩho cia staff ciambe irũgamio, o rũhonge rwĩrwo mwĩkaga atĩa, mũikarĩte atĩa, mwĩrĩ andũ aigana mũreka wĩra ũyũ, no wĩra ũyũ no ũrutwo nĩ andũ aigana. Hau nĩho exercise ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria ya na nĩ matua megũkorwo me maritũ. Na mategũkenia andũ aingĩ and especially arĩa me mawĩra-inĩ. Na ũhoro ũcio njĩgua Njoroge nĩ ũtambũrũkio na kũrĩa thĩinĩ wa thirikari cia matũra, tondũ mũthenya wa ira nĩtũronire gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mbeca iria kũragĩtuĩka thirikari cia kaunti iheagwo kuma gwĩ thirikari nene ithiaga mĩcara-inĩ. Ũreciria maraunanga metha nĩkĩ warisparaga kũhĩtũkĩra? Reke ngĩkwĩre. Ona na nĩkĩo nginya Council of Governors nĩ maretĩtwo kũrarĩ governors. Nĩgetha ndeto ĩno yothe ĩranyitanĩrwo tweherie kuma ũguo tũrahũthĩra ta rĩu county governments irahũthĩra 70% kwĩ mĩcara, kwĩ mĩcara, macokie to 35%. Ana hau nĩ hagĩrĩire by mũno makĩria. 2027 kũratuĩkĩte SRC ĩrabangĩte 2028, president aramera, "Let's do it by 2027." Na muthenya wa ira tondũ twarĩ na ndereti ĩyo haha na Wanjikũ ti kagege, mũikia wa kura ti kagege, na Nĩarataũkwo. nĩ arataũkwo na akauga ĩbatiĩ gũthiĩ vice versa, maheo 30%, 70 yũke tũtungatĩrwo. Ũguo nĩguo kũrendekana, no rĩu nĩ 35 65 na Nĩ tũgũkorwo rĩu tũingĩrĩte kiwango-inĩ kĩa bũrũri ũrĩa ũhũthagĩra mũtwe ũhoro-inĩ ũhoro wĩgiĩ kũrora raia, tondũ angĩkorwo mbeca iria ciothe iroka 70% niĩ na Kissinger na Mũkuĩ wa Maina tũkerĩha, tũgacoka tũkoiga aya angĩ othe Nĩ moe gathate. Moe gathate, aya angĩ othe gĩcunjĩ kĩa 60 moe gathate, ithuĩ tũhũthĩre Motungata matigakinyanĩra. Toka rĩa kĩroho.